Itu ria kihane rigomeire itura ria Mithi Maragwa kaunti-ini ya Murang'a thutha wa mwanake wa miaka 31 kuraga nyina mumuciari. Kwirikanite Anthony Bruno ria ni mutwarithia wa bodaboda ari na marakara arahugukiire nyina Sarah Wambui na kumugutha na cuma thutha wa ngucanio nini nario igeria ria mutumia mariganite na Wambui kumuhonokia ritina ciara maciaro. Ndirakora arahurwo akomete na akomete aturumite thi akihurwo ni muruwe. Ndirageria kumwariria kahora na upole. Ndiamwire niki aroria mamu wao. Ndirakimunyita moko meri ena hinya arandoria. Ndigo arakiguthire nako mutwe. Igeria ria kuhonokia Wambui riarema, Mburu aroire ihiga riria araringire nyina mutwe na kumuraga na thutha ucio arethara. Na niguo haragire mundu. Niguo no aronire chance riu ya guthii na ihiga riu. Riu arakimuguthire nario. Riu riramumanirie. Kuringana na muru wa nyina na mwikuirwo augite Mburu akoretwo ari mundu wa funjo na muhuthiri wa njohi na mira guku gukirikana ica ikuhe nerega gukinyio thibitari kumana na thina wa kimeciria. Kuretwo mundu wa funjo na atari murwaru kunyua maundu maya manake. I think nimo ma contribute ta maundu macio mothe mira njohi na icera riho ki maundu ta macio. Kona mundu ucio na ena maundu moru akiaririo ndaraigua ndathikagiriria mundu. Hindi akoretwo ena thina wa meciria gitiribu kiho na agitwo thibitari na agiuka wega. Kungigana icio ri ndoka ngamwariria ona ringi ndoka kumwariria ona ni kuma rauma agathie akona ndekwenda maundu maingi twaria nake akauma agathie akacia ni uguo kamande. Hihi ngucanio ino irambiririe ha niguo icoke gucungireria gikuo. Riu ona mamu wao niguo aramburagia riu ona wagira nduthie ni tondu nuragiria nduthie no na wewe wengi watunyite mundu ucio ihana wagirirwo ni ukimicokie kuria nigetha kesi ino igithirire kuria. Niguo riu aramwira kaciuko na kumuguthukira kimwira gatigana na nduthi-ini ciake na atigana na maundu make na tigucoka kuingirira maundu make. Kungi na kuitura-ini ria Gacoco Kigumo mutumia wa ukuru wa miaka 86 na uria ukurikanite ta Grace Wanjiku Gacanja ni akorirwo oragirwo gwake nyumba na njira iri na magigi guku gugikwirwo mundurume uria uratafanirie giko giki ni muritu wira mucio uyu. Ndamurora ndimurorire uthiu magutire mundu muhutirie ndona ne kuthitwo thithi na kindu kiritu kuringana na family ni kuronetwo mundu wandikitwo ni sani yake mutumia wa sani yake ira gwi Sunday na aronetwo itura-ini so ona itekuga ni suspect meciria mandu ni maroka uguo. Gukiri uguo family ya mutigaire ni hoete honge cia ugitiri gwika uthuthuria baranginyo na gutigirira ni maikia ngono mwikwiro wa njuragano ino. Tungihoya ni thirikari ituteithiririe na andu endi mwega tumenye uria ungicia kuruta maitu itu muoyo mutumia mukuru wa miaka teyo no tukene tungimenya the bottom of this thing. Na kuona ica ikuhi ciiko cia njuragano ni ikoretwo ikiongerereka na gikiro kia iguru hari bata uthuthuria ukorwo gitafanio niguo kumenya kihumo kia njuragano ici. Handu-ini ha Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.